So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũnyita ũgeni mũthĩ ũngĩ wa Monday, tarĩki 8 mweri wa 5 mwaka wa 2023, harĩa hothe ũratũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ na ngagũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya mũno ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũgĩtongorio nĩ Pastor Mwaũra. Ĩndĩ mbere ndaya wakamwĩra tũingĩrĩte na Pastor Mwaũra, no wega gũkũririkania subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, ũ click notification bell, na ũcoke ũtigĩrĩre nĩ wa click join na nĩ watuĩka mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV. Ngwĩhoka tabarĩra iria tũrakũrehera nĩ ikoretwo cirĩ kĩguni na kũrĩ we. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana ũndũ ũngĩenda tuongerere kana ũndũ ũngĩenda tũrutarute, no tũkinyĩre kũhetũkĩra 0798 008 00798 008 008 kana ũtũ email barothitv@gmail.com. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩgetha ngaribice Pastor Mwaura, tũgĩtigana itanamba gũthiĩ kahorire kanini, ndakoretwo ndakũhutĩria ũhoro wĩgiĩ Bethel Gardens Kitengela. Unfortunately, unfortunately, itigarĩte mburoti 10 peke yake, ciarĩ mburoti 31. Mburoti icio nĩ gũthira irathira, na ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ mũndũ wothe ũrathiĩ kuona site, ndirĩ ndĩrona mũndũ ona ũmwe ũthiĩte kuona akaremwo nĩ kũgũra kana akaga kũgũra. No korirwo nĩ mbeca, no handũ hau nĩ hathaka mũno makĩria. Tũraria ũhoro wa ndagĩka 6 kuma highway ya kuma Gĩtengera gũthiĩ Namanga, ndagĩka kĩndũ ta 8 kana 10 kuma Gĩtengera taũni. Atwara ũguo hau ũraigua haretwo highway, hau nĩho Ola petrol station ĩrĩ, hau nĩho Quickmart ĩrĩ, ũgacoka ũgakĩingĩra CBD. To ũguo tu, indo iria cikĩrĩ area ĩno no ikũmakie, itongoretio nĩ Acacia Crest Academy, Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gate, icio ciothe nĩ estate. Ũgathiĩ Osoit Gardens, Baraka Gardens, Olelei Hotel, Oloika International School, Catholic Diocese ĩrĩa nene mũno makĩria ya Gĩtengera, Free Pentecostal Church, gatagatĩ ka indo nyingĩ ũgũkorwo ũkĩona gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na koguo nĩ wega ngũririkanie, akorwo wĩna bata na mũgũnda ũyũ ũtanathira, ũyũ ũtigarĩtie mburoti 10, tũrendia wĩ wa 50 by 100, size ya 50 by 100, cash 1 million, installment 1.1 1 million ũkarĩha within one month, icio ingĩ ũgakĩruta deposit ya 200,000, ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ngũkũhe namba yakwa na ya CEO Phyllis. Yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Phyllis 0725 342 987. Ũngĩũka inbox nĩgũikĩrio mabu na nĩgetha wĩgũrĩre Bethel Gardens Kitengela, project ĩrĩa ĩrareherwo nĩ Harvest Investment Company Limited. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Rĩu nĩ mahinda mega mũno makĩria ngaribice Pastor Mwaura, tũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo. Karibu sana. Asante sana. Yes. Na niĩ nĩ ndagũkaribisha onani. Nĩguo, ĩĩ, we ndwĩ rĩu ũgĩkoretwo gũkũ, niĩ nĩ ndambire gũthiĩ. We no wambire gũthiĩ. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩkoretwo gũkũ. Kwa hivyo karibu sana. Nĩguo, thank you. Twakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ wa Bũrũri wa Thayũ TV, tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Ũmũthĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie marigithathi. Barũthi, oko kwĩ andũ makoragwo na thĩna na mageragĩra moritũ maingĩ na ruo, nĩ marigithathi. Na ũmũthĩ nĩ tũkũmenya nĩkĩ, na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ambĩrĩrie gũcũthĩrĩria marigithathi ma kwanyu. Rĩngĩ tokorwo wĩ irigithathi kwanyu, wone maũndũ marĩa ũgeragĩra. No age kwamba kuona ũguo rĩngĩ, ona cũthĩrĩria itũra rĩanyu, ambĩrĩrie rĩu kuona kana marigithathi ma itũra rĩanyu rĩ, o bamĩrĩ iria ũĩ rĩ, ambĩrĩrie gũtara na wone mĩtũrĩre ya marigithathi mau ũrĩa maikaraga, tondũ marigithathi, barũthi, makoragwo na ruo rũingĩ mũno. Ona ũkoraga marigithathi maingĩ rĩ, matihotaga ona kwĩtũria o marĩ aika, ũkoraga mateithagio nĩ andũ arĩa anini, na nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno na nĩ magiginyanaga mũno. No ũkoraga marigithathi, barũthi, gũtirĩ kĩndũ kĩao kĩrũmaga. Na nĩ ũkoraga nginya mĩciĩ mĩingĩ ndĩrĩ marigithathi nĩ makuire. Okorwo he kĩndũ caitani akoragwo ruo nakĩo, nĩ marigithathi, tondũ nĩ oĩ hinya ũrĩa ũkoragwo marigithathi-inĩ. First born nyingĩ barũthi ũmũthĩ ũguo igeragĩra ruo mũno. Nĩ tũkuona nĩkĩ gĩtũmaga magerere mĩtũrĩre ya mũthemba ũcio. Na he kĩũria ngoretwo ngĩyũria, yo ũngĩhikio nĩ first born, nake rĩ nĩ first born, Ũhikio nĩ first born, nawe ũkorwo wĩ first born. Nawe ũkorwo wĩ first born. Kanjĩra rĩu family ĩyo rĩ ĩkũhana atĩa, barũthi? Ti tũgĩkorwo na moritũ maingĩ mũno. Maingĩ mũno. Na ruo rũingĩ mũno. Na akorwo he kĩndũ Ngai endete nĩ marigithathi, tondũ Ngai rĩ aigaga marigithathi mothe rĩ nĩ makwa. Na ngwĩciria thĩna witũ, barũthi, rĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa marigithathi nĩ twagaga kũmenya marigithathi maya rĩ nĩ ma Ngai. Rĩngĩ tũkarega kũmadedicate thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ rĩ marigithathi maya nĩ maragerera ruo. Ta rĩu marĩtwa ona maingĩ ma Gĩkũyũ matiatuanaga oro ũguo, aca, matuanaga na kĩũndũ kĩrĩa gĩoka. Ta rĩu tuge ta Mwaũra, tuge ta mũndũ wetagwo Karanja, tugaga Karanja nĩ mũrimũ waumĩte wa andũ maragwo nja na igwe andũ magĩgĩtuo marĩtwa macio. Mũgĩkũyũ atuaga mwana kana ciana ciake na marĩtwa na maũndũ marĩa mekuo. Wa kerĩ, mũgĩkũyũ rĩ, barũthi, nĩ arutagĩra nginya ciana cia nĩ arutagĩra marĩtwa mao sacrifice. Ũgakora nĩ mathĩnjĩrwo mbũri. Koguo na tugaga igongona rĩothe angĩkorwo rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Ngai rĩ, rĩrutagĩrwo ngoma. Rĩu hĩndĩ ciothe, na tondũ ithuĩ nĩ twatigire gwĩka ũguo, nĩ twakĩhonokie na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ na tũkĩmenya ũma, rĩu ũkoraga caitani rĩ nĩ atũraga abuetaga marĩtwa marĩa. Ta rĩu ta thiĩ ũkona nginya rĩtwa nĩ rĩkuaga ũrĩa mũndũ ahana. Ta rĩu ũkona mũndũ etagwo Wanjĩra, ũkona mũndũ ũcio ũtũraga njĩra, kona mũndũ ũcio etagwo Wacera, mũndũ ũcio atũraga Wacera, ona atũraga aceraga, gũkindĩria gwake nĩ hinya. Nĩkĩ? Tondũ kwĩna igongona rĩraria, na hĩndĩ ciothe Ngai aigĩte marigithathi mothe rĩ nĩ makwa. Ona nĩkĩo Kristo we mwenyewe arĩ marigithathi, nĩgetha ithuĩ enyewe rĩ akũre marigithathi maitũ, tondũ Ngai nĩ amenyaga ruo rũrĩa rũgeragĩra marigithathi maitũ. Na ngwĩciria mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, kwĩ andũ monaga thĩna, barũthi, nginya matarĩ maciarwo. Kwanja marigithathi menda matũraga na ruo rũingĩ mũno, tondũ caitani nake nĩoĩ marigithathi maya nĩ mũhinya waku wa mbere, barũthi. Marigithathi nĩ andũ arĩa mabatarĩte gũkorwo magĩtherema, nĩ andũ arĩa mabatarĩte gũikara na aciari ao. Na tugaga marigithathi me ũiru mũingĩ mũno. Ngoro ciao rĩ nĩ ikoragwo na ũru, ti ona tiga ũiru, ciciaragwo ciĩna ũiru mũingĩ mũno. Tarora mũndũ nginya ta Kaini. Kaini akĩrĩ irigithathi rĩa mũndũ wetagwo Adamu na Hawa. Tarora wone mũtũrĩre wake ũrĩa wathire, nginya we mwenyewe rĩ, nginya igongona rĩa kũruta rĩ we ndarona, tondũ marigithathi nĩ mageragĩra ruo. Na ta thomera thĩinĩ wa Hosea 12 kwambĩrĩria 3. Hosea 12. Ĩĩ, kwambĩrĩria hau 3. Arĩ nda ya nyina nĩanyitĩrĩire ndiira ya mũrũ wa nyina, atuĩka mũndũ mũgima-rĩ, nĩagianire na Ngai. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Jakubu. Ta imagine, nginya enda ya nyina, tondũ marĩ a mahatha, aragia na mũtũrĩre wake rĩ no aracituragwo nginya enda, nginya we mwenyewe anyitage ndira ya mũrũ wa nyina. No hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe emenyire rĩ, nĩguo agianire na Ngai. No ũngĩrora wone nginya thĩinĩ wa famĩlĩ yothe ya mũndũ wetagwo Iburahĩmu yarĩ na thĩna. Marigithathi mao rĩ matiagayaga, na nginya ũmũthĩ ũkoraga nginya marigithathi maingĩ maitũ, barũthi, ma ciana citũ, tondũ twĩna ciana, makoragwo na ruo rũingĩ mũno, makoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Ona kũgĩa kwao rĩ gũkoragwo kũrĩ thĩna, na ti kuona atĩ tũtende atĩ matendetwo. Already caitani nĩoĩ marigithathi maya nĩ mendetwo, no thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya marigithathi maingĩ mũno rĩ ĩtũraga na ruo, magiginyanaga mũno nginya rĩrĩa aya marigithathi makemenya. Na kĩgĩko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩmenya we wĩ irigithathi, no nginya ũngĩrũa mbara ya marigithathi. Ta gũtirĩ kĩndũ caitani akoragwo na ruo nakĩo nginya gũkorwo, barũthi, nginya nĩkĩo wonaga nginya ũmũthĩ ũguo, kana mwĩroreri witũ wa Barũthi wa Thayũ TV, nginya kwanyu caitani rĩ okũhe kĩndũ arũaga nakĩo nĩ mbegũ, nĩ seed. Akamenya atĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ gwaciarwo irigithathi, na okohe kĩndũ caitani atendaga nĩ handũ hothe haraciarwo kĩndũ ndendaga ũtheremu witũ. Na nĩkĩo nginya wona nginya indo citũ nginya ũmũthĩ ũguo, barũthi, na nĩ ngwaria haha na mũrori wa thayũ wa Barũthi wa Thayũ TV atwĩrorere, nginya indo citũ cia mbere. Ngai atũhe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcita nĩ kũruta ta sacrifice thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha sacrifice ĩrĩa rĩ ĩtũgetetagĩra nginya mawĩra maitũ marĩa mangĩ tũkũiga, tondũ Caitani ndendaga atũraga twĩkĩrĩire tũmĩhĩko atĩ handũ haha andũ aya matigakĩra, mũndũ ũyũ ndakahikania, mũndũ ũyũ ndakagĩa mwana. Yani Caitani hĩndĩ ciothe twarũga level ĩno rĩ, ateng'eranagia na ithuĩ level ĩno ĩngĩ. Koguo mũndũ wĩtagwo Jakubu ona arĩ nda ya nyina, imagine, no ararũa ona gũkĩrĩ na andũ nginya tũtarĩ twaciarwo. Mbara citũ ciambĩrĩirie tũrĩ o nda. Mbara citũ cia marigithathi ciambĩrĩirie tũtarĩ tũrĩ o nda cia cia manyina maitũ. Na nĩkĩo nginya thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ĩno tũtũraga tũgiginyanaga, nĩ tũrutaga wĩra ithuĩ marigithathi, no ũkoraga gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Barothi, nĩ ũgũthomera kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo, marigithathi mothe nĩ ma Ngai. Genesis 25 kwambĩrĩria 22, kĩambĩrĩria 25 kwambĩrĩria hau 22. Natuo twana tũu tũkĩgianĩra kũu nda yake, nake akĩyũria atĩrĩrĩ, "Ũndũ ũyũ ũrekĩka kũrĩ niĩ nĩkĩ?" Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Jehova. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ndũrĩrĩ igĩrĩ irĩ nda yaku, na andũ a mĩthemba ĩĩrĩ kuuma nda yaku nĩmagatigithanio; gĩthemba kĩmwe nĩgĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ nĩgĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ hinya, na ũrĩa mũkũrũ nĩagatungatĩra ũrĩa mũnini." Ũyũ nĩ ũyũ ũyũ- ũyũ nĩ nĩ Ngai ũramwĩra ũguo, tondũ kĩndũ kĩa mbere athire gũtuĩria ũhoro Aithaka, agĩthiĩ gũtuĩria ũhoro kũrĩ Ngai, akĩmenya atĩrĩrĩ, akĩrwo thĩinĩ wa nda yaku rĩ, nĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ igĩrĩ, na ĩmwe rĩ nĩ ĩgakĩria ĩrĩa ĩngĩ hinya. Na ũkoraga nginya thĩinĩ wa famĩlĩ ũmũthĩ ũguo, na ti kwenda, gũkoragwo na ndũrĩrĩ igĩrĩ, na ũgakora ndũrĩrĩ ĩmwe rĩ, ĩno ya marigithathi, ĩno ya ihinganda rĩ, ĩno gũtirĩ ciana irathimagwo ta ciana cia ihinganda. Sijui kana ũrona andũ arĩa mena haha gathutha, nĩ ũkoraga maita maingĩ ona nĩo marateithia aciari ao, tondũ nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ, barũthi. Tondũ first born nĩ aregire kũmenya, ithuĩ nĩ twaregire gũtuĩria kĩrĩra kuma harĩ Ngai na tũmenye ũhoro wa marigithathi ma gwitũ, na tũmenye ũrĩa marigithathi magĩrĩirwo nĩ gũikara, na tũkĩrega kũnengere Ngai marigithathi maitũ. Na nĩ tũkoraga ithuĩ aciari tũteithagio nĩ ciana iria nini, iria tugaga nĩ cia bahati mbaya. Karĩa ũtendaga goke. Karĩa ũtendaga goke. Ũgakora nĩko karagũteithia, tondũ mũbango waku na mũbango wa Ngai nĩ ũraihanĩrĩirie. Ithuĩ tũtiendaga gũtuĩria kĩrĩra kuma harĩ Ngai. Nĩ twaregire kũnengere Ngai marigithathi maitũ, nĩgetha we mwenyewe rĩ amarĩithie na matongorie. Ũkoraga marigithathi maitũ rĩ matongoragio na marĩithagio nĩ maũndũ ma gwitũ, maumagwo thutha nĩ irumi cia gwitũ, maumagwo thutha nĩ mathĩna ma gwitũ. Na nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ ũguo, ona ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ mũno ma first born matirĩ mababa. Yani ũrakĩona nginya mũndũ first born ya mũndũ wetagwo Ibrahimu rĩ, Ismaeli rĩ, akĩingatirwo. Ona mũndũ ũracokire kũmũteithia nĩ Ngai. First born aingĩ tũteithagio nĩ Ngai. Agĩkorwo wĩ first born hau na nĩ ũratwĩrorera, nĩ ũbataraga Ngai mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha akũ direct, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũigĩirwo mũthingi kwa Ngai. Waciarwo ndwanengerirwo kwĩ Ngai, ona ndwatinyũkithirio maũndũ ma kwanyu. Ũtũraga umagwo thutha nĩ maũndũ marĩa maumĩte gukaguo, ũtũmaga umagwo thutha nĩ maũndũ ma kũingatwo na wa kũingatania, ũtũraga wagagaga. Na gĩtũmi kĩnjeri ũguo rĩ, Ibrahimu first born yake ndagaire. Mũndũ etagwo Jakubu, first born yake nĩ tũkũmũroha, etagwo Rubeni. Gwokire kĩũndũ, agĩkoma thĩinĩ wa gĩtanda kĩa ithe we mwenyewe rĩ, akĩrumwo. Ta imagine, ũkora maũndũ mangĩ first born ireka ti maũndũ ma kawaida, no anyitwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha ndakanagae. Na ithuĩ tũtũraga tũmenaga first born citũ. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ ndĩrarĩria, nginya first born cio nĩ maciganire, maigana no kũnyua manyua njohi mbere ya kwamba gũtuĩria ũhoro kwa Ngai, amenye nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ enacio, na ĩmwe rĩ, angĩga kũmenya ũguo rĩ, nĩ ĩgatungatĩra, ĩgũtũra ĩ ngombo. Na ũmũthĩ ndĩraria maũndũ aingĩ, andũ aingĩ mũno maratwĩrorera mamatũraga mateithagia first born ciao, makaremwo, makambĩrĩria kuga Kamau witũ ndangĩteithia, Njeri witũ ndangĩteithia, no matiũĩ nĩ ruo na thĩna na kĩgirĩko na kwagaga kũrĩa kumaga first born thutha. Tathomera thĩinĩ wa Genesis 49 ithatũ. Genesis 49 ithatũ. 3. Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa. Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa. Ũhoti wakwa, Kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa, ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtĩĩka, ũkamakĩra na hinya. Tacokera rĩngĩ barũthi. Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa, ũhoti wakwa, kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa, ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtĩĩka, ũkamakĩra na hinya, wagagĩte ta maĩ, nĩ ũndũ ũcio ndũgũcoka gũkĩra arĩa angĩ. Ta imagine ũyũ nĩ Jakubu ũraiga ũguo, areka mũriũ akamwĩra atĩrĩ, we mũndũ wĩtagwo Rubeni, we nĩwe first born yakwa, na we thĩinĩ waku rĩ ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ na hinya, tondũ thĩinĩ wa hinya nĩ maciaro. Aramwĩra atĩrĩ, we wĩ rũhonge, we wĩ matunda, no rĩu we rĩ wagagĩte ta maĩ me irũtũ-inĩ. Na ndĩraria na andũ ũguo. Ta imagine first born barũthi nĩyo yagĩrĩirwo ĩgũkorwo ĩkĩrũgama na famĩlĩ yao, nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩteithia nginya andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa famĩlĩ, no ũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa first born ĩtũraga yagagĩte ta maĩ me irũtũ-inĩ, ndĩrĩ gĩkindĩrio, ĩgeragia maũndũ mothe, ũgakora no kwagaga ĩragaga tondũ matigayaga. Na ũngĩthoma hau kĩanda rĩ, mũndũ wetagwo Joseph ũrĩa warĩ mũnini rĩ, nĩwe woire kĩrathimo kĩa mũndũ wetagwo Rubeni. Na nĩkĩo ndaiga haha, ũkoraga ithuĩ marigithathi matũngĩaga kwĩmenya, tũtuĩkaga ngombo ya brother citũ, tũtuĩkaga ngombo ya sister citũ, tũtũraga tũhoyaga, tũtũraga tũmakombaga, tũtũraga tũteithagĩrio ciana. Na tugire haha marigithathi nĩ marĩ ruo barũthi, na kiugo tu kĩa ngoro, tondũ onawe tatua nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ we wĩ first born ũkonaga atĩ mama mama ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota kwĩhera mũciari waku, na no wende mũno no nĩ wagire, no ũgakora kana karĩa kanini rĩ, ma nĩko karateithia famĩlĩ yanyu, nĩko kararũgama. Rĩu ũrĩonaga tarĩ kwendwo karendwo, ũkanyitwo nĩ ũiru. Na mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ ona ti kwenda ĩninĩtwo nĩ ma first born, mari ma last born maingĩ rĩ, maninĩtwo nĩ last born ciao, ma last born maninĩtwo nĩ first born nĩ ũndũ wa kaũiru gaka. Ndũkwenda kuona barũthi agĩkĩrwo, ndũkwenda kuona mũra agĩũkĩrwo, no nĩ ithuĩ tũtamenyire thĩna ũrĩa ũkoragwo marigithathi, nĩgetha tũmatware kwĩ Ngai matigithanio na maũndũ marĩa maumaga first born thutha. Tathia ũkĩenda barũthi. Wagagĩte ta maĩ, na ũndũ ũcio ndũgũcoka gũkĩra arĩa angĩ. Na ũndũ ũcio rĩ, onokorwo wĩ mũkũrũ rĩ, wagagĩte ta maĩ, na tondũ wa ũguo we rĩ, ona wĩ mũkũrũ ndũgakĩra andũ aya angĩ othe. Koguo wĩkora nĩ gũteithio ũrateithio. Gathiĩ hau kĩanda kaiga atĩa? Tondũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo, ũgĩthahia ũrĩrĩ wakwa. Simeoni na Lawi nĩ a nyina ũmwe, hiũ ciao cia njora nĩ indo cia mbaara cia ũhinya. Ngoro yakwa, ndũkanatonye ndundu-inĩ yao, ndũkananyitanĩre na ona tigĩra hau. Na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, ũkoraga marigithathi maingĩ rĩ matigaya. Ũyũ nĩ Jakubu ũrarathima ciana ciake ũguo, na akambĩrĩria na ũrĩa mũkũrũ na akamwĩra, we nĩwe hinya wakwa, no ĩndĩ ndũkagaya. Ũrĩa barũthi ta nĩ gũthomera, ta thomera rĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 89 kwambĩrĩria 27. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie, ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1 mirioni, nayo installment 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Thaburi 89. Ambĩrĩria. 27. Ningĩ nĩngamwamũra atuĩke irigithathi rĩakwa, na ndũme atũũgĩrio gũkĩra athamaki a thĩ. Nĩngũtũũria wendo wakwa harĩ we nginya, nginya tene, na kĩrĩkanĩro gĩakwa nake gĩtũũre kĩrĩ gĩa kwĩhokeka. Ũyũ nĩ Ngai ũraiga ũguo, ningĩ nĩ ngamwamũra atuĩke irigithathi rĩakwa, na kĩrĩkanĩro gĩakwa nake rĩ gĩtuĩke gĩa kwĩhokeka. Ngai nĩ akamũra Daudi ona arĩ mũnini ũguo rĩ, amũtue marigithathi make, na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai akarĩkania nake rĩ gĩtuĩke gĩa kwĩhokeka. Na nĩkĩo ndĩiga mwĩroreri wĩ Barũthi witũ wa Thayũ TV, angĩkorwo we nĩ ũkwenda ciana ciaku ciĩ marigithathi na nĩ ũkwenda hinya waku wa ũrigithathi ũcoke, nĩ tondũ marigithathi maku nĩ ma Ngai, no nginya wamũrĩrwo Ngai na mwamũro wa ũngai, na nĩgetha ũhote kũgaya thĩinĩ wa ũrigithathi waku. Na nĩkĩo ũrona thĩna witũ wothe ũrĩa njugire haha wokire tondũ tũtiũĩ hinya wa marigithathi, na tũtiũĩ mbara ĩrĩa caitani arũaga na marigithathi, na tũtiũĩ marigithathi maitũ magĩrĩirwo nĩ kwamũrĩrwo nĩ Ngai nĩgetha matuĩke ma Ngai. Ona Ngai akĩũragire barũthi marigithathi mothe ma Misiri. Na niĩ nyonaga ona caitani ona taiguaga ruo rũingĩ ũguo mũno akĩĩrĩria harĩ marigithathi maitũ, tondũ onake we mwenyewe rĩ nĩoragĩirwo marigithathi, nĩoragĩirwo hinya wake caitani, nĩoragĩirwo gũtherema gwake, nĩoragĩirwo matunda make. Rĩu hĩndĩ ciothe tũraga ĩrĩhagĩria na marigithathi maitũ, na marigithathi mothe magu nĩ kwamũrĩrwo Ngai. Thomera Exodus thama 12 22. Oyai kĩohe kĩa mahuti ma mũthobi, mũgĩtobokie karaĩ-inĩ karĩ na thakame, mũcoke mũmĩhake hingĩro ya igũrũ ya mũrango, o na mĩena yerĩ ya hingĩro cia mũrango. Gũtikagĩe mũndũ o na ũmwe wanyu ũkuuma nja ya nyũmba yake nginya rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jehova arĩtuĩkania bũrũri nĩguo orage andũ a Misiri-rĩ, nĩarĩona thakame ĩyo ĩrĩ igũrũ na mĩena ya hingĩro cia mĩrango, nake ahĩtũke mũromo wa nyũmba ĩyo, na nĩakagiria mũniinani atoonye nyũmba cianyu amũũrage. Athĩkĩrai ũrutani ũyũ taarĩ watho wa gũtũũra, wathĩkagĩrwo nĩ inyuĩ na njiaro cianyu. Oko ũguo nĩ Ngai ũrera Aisiraeli moe thakame mathiĩ mahake thĩinĩ wa mĩrango-inĩ yao, nĩgetha rĩrĩa mũninani arĩũka rĩ, ona thakame rĩ, ndakahota kũmanina thĩinĩ wa Misiri. Koguo nĩgetha marigithathi maitũ matũre ũrĩa barũthi rĩ, marabatara kũnyitithanio na thakame ya Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe mũninani wa marigithathi rĩ ona thakame ya Kristo rĩ, marigithathi maitũ rĩ matikoragwo. Koguo kĩrĩa tũrabatara kũnyitithania rĩ nĩ ciana citũ na thakame ya mũtharaba, nĩgetha kĩrĩa gĩothe rĩ kĩũragaga ciana citũ kana marigithathi rĩ gĩoka kũgeria kũmanina rĩ gĩtingũmĩona. Barũthi ona Kristo thĩinĩ wa Mathayo 2:13 rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarirwo tondũ arĩ wa irigithathi rĩ, Jesu we mwenyewe rĩ akiumanirie na kũhithwo. I remember. Akĩhithwo Misiri nĩgetha mũninani wetagwo Herode na ogĩa njata matikae kũnina mũndũ wetagwo Kristo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana marigithathi maitũ moragĩirwo kwa njohi tondũ nĩ twaregire kũmahitha thĩinĩ wa thakame ya Kristo. Rĩu ũmũthĩ guo mũninani wa njohi oka ambagĩrĩria kũraga marigithathi maitũ. Mũninani wa mĩrimũ oka ambagĩrĩria kũnina marigithathi maitũ. Na nĩ twendagia mĩciĩ mĩingĩ ndĩtũraga marigithathi me kaburi-inĩ tondũ nĩ twaremirwo nĩ kũmahitha he Jesu. Ona mũndũ wetagwo mamu wa Musa rĩ, Musa ona arĩ na weakness ya gũtondoira, aigire niĩ ũyũ wakwa mũtikũraga nĩ ngũmũhitha. Na kĩrĩa kĩratũma wone mathĩna maingĩ moke, barũthi nĩ twaregire kũhitha ciana citũ kwĩ Ngai. Aciari itũ ona ciana citũ handũ ha gũcihitha kwa Ngai, twacihithire kũrĩ maũndũ ma ndũire, twacihithire kũrĩ ciama ici cia ngomi, twacihithire kũrĩ maũndũ marĩa matangĩgũteithia. Mũninani oka aroka oete first born. Barũthi ũmũthĩ ũngĩihũria gĩkombe gĩkĩ maĩ, thũ ndĩngĩona kĩndũ kĩngĩ gĩa gwĩkĩra tondũ nĩ kĩihũru. Na njugaga kĩrĩa gĩatũmire ithuĩ marigithathi maitũ kana kĩrĩa gĩtũmaga aciari aitũ ithuĩ tũthire, rekei ndĩmũrĩrie haha, mũtiatũrutire kĩrĩra kĩa ũngai. Na nĩkĩona aithĩramu ona ũmũthĩ nĩ hinya mũno barũthi ũkũrĩ ithĩramu na gũkũ rĩkĩnyua njohi na gũkũ. Na kĩrĩra no marutanaga ni Kĩrĩra? Kĩrĩra kĩa Ngai wao rĩu. Kĩrĩra kĩa Ngai wao. Ũngĩrora ciana ciao itũraga ciĩtagwo madarasa. Itũraga madarasa. No ithuĩ ciana citũ barũthi. Nĩ tondũ nĩ twaregire gũcihitha kwa Ngai, nĩcio na gũkũ ciũrũraga maũndũ marĩa mangĩ mothe moru. Mũninani oka okaga akoya ciana citũ agacinina. Na barothi nĩ njaragia haha na nĩ ngwaria maita merĩ haha, he tofauti ya ngũkũ ya mburũira na ngũkũ ya kienyeji. Ngũkũ ya kienyeji yangĩetwo na yatũrĩkia, yambagĩrĩria gũtũtarĩria na gũtũtara kuma tũrĩ anini. Indo ici ciothe wona nĩ ciaranagĩria, ikamwĩra nĩ ithuĩ nĩ tũrĩ thũ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũrĩaga. Mwaigua ndamwarĩria mũkehitha. Ngũkũ ya mburũira tũcui twayo ũngĩkaiga harĩa tũrĩa twa thitima, gokaga koetwo. Ona rwĩgĩ ona nyau nĩ cituagũraga mũno, ona mbĩa, yani karagagwo nĩ kĩndũ gĩothe tondũ gatiarĩirio. Na nĩkĩo ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ciana citũ, tondũ nĩ twaregire gũcihitha kwe Ngai, nĩ twaregire gũciarĩria, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marĩaga ciana citũ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa matũraga matũgiaga. Ũkoraga kĩndũ gĩothe no kĩmĩrĩe. Na nĩkĩo ona thĩinĩ wa mĩciĩ mĩitũ tũtirĩ first born. Thĩinĩ nĩkĩo ona thĩinĩ wa family citũ first born citũ itũraga na maruo tondũ tũtiaciarĩirie. Na agĩkorwo mũrori wa Barothi wa Thayũ TV wĩ hau, no ambĩrĩrie kwarĩria ciana ciaku o ta ũrĩa ciana cia Ithiramu itwaragwo madarasa. Na arĩko barothi, he ũndũ ũmwe njugaga ĩ niĩ korwo nĩ kũrio gwakwa, niĩ no nyende kanitha ya ciana theri. Barothi, ngokaga ngahunjĩria ciana ngainũka, tondũ kĩrĩa caitani aroga nayo nĩ mbegũ itũ. Akamenya ndanyita first born ĩno, ona first born yake ĩkagerera ruo ta rũrũ. Koguo hĩndĩ ciothe rĩ, ũrĩkoraga maũndũ marĩa mũmenyewe baba wanyu ageire nĩ first born, we nĩmo ũragerera. Na nĩkĩo mũndũ kwaigaga ndĩrarire mũndũ ũngĩ ũnyuaga njohi, ndĩramũria mũtũro wake ũhana ũguo, njũria, ndĩramũria, "We no wende mwana waku agũtũkie?" Aranjĩra ndangĩenda mwana wake amũtũkie. Na ndĩramũria, na tondũ mwana atũkagia baba wao rĩ, na agatũkia mamu wao rĩ, ũngĩenda atũkie ũ? Kuonania onake ndaikaraga mũtũrĩre ũrĩa wĩ wake. Na barothi, ũmũthĩ ũguo kĩro kĩingĩ na ruo, first-born nyingĩ ona itihikanagia na itihikaga, na arĩa me ihiko-inĩ mama matũrĩte magagĩte nĩ ihiko nuthu, kũgiĩka nuthu na kwao nuthu, tondũ aciari aitũ matiatũrĩirie, magĩtũtwara kanitha-inĩ, magĩtũtigithũkania maũndũ marĩa na tũkĩhakwo thakame ya Kristo. Rĩu hĩndĩ ciothe tũtũraga na kĩagago. Na arĩ korwo no tuoe nginya ciana citũ, mũndũ ũratwĩrorera haha, ũtige kũneana ciana ciaku kwĩ ũkĩonaga, ũtige kũrekereria ciana ciaku ona ũkĩmeraga kanitha nĩ njũru. Konja kahinda-inĩ gaka, barothi, tũtirahunjagia nginya Facebook. Nĩ kũrumwo ĩrĩa ciothe watua kũhunjia Makenzi kiumia gĩkĩ, handũ ha wone kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũrona kĩndũ kĩrĩa kĩũru, ũkariganĩrwo atĩrĩ, gĩkĩ rĩ ũrahũra rĩ nĩkĩo gĩkahitha ciana ciaku. Mamu wa Musa amenyire, niĩ ona ciana ikĩũragagwo, niĩ wakwa ndekũragwo, nĩ ngũmũhitha. Na angĩkorwo ndĩraria na andũ me hau maraiga nĩ ngũhitha mwana wakwa kanitha-inĩ, na angĩkorwo ndĩraria na andũ me hau maraiga kuma ũmũthĩ ciana ciakwa itigũikara mũciĩ rĩngĩ, nĩ igũthiĩ kanitha, ona kana kanitha ona kwaga gũkorwo kũgĩe na makesi, nĩ kũrĩ na amwe arĩa Ngai amũrĩte. Na borothi kuga atĩ kanitha ciothe nĩ njũru tondũ makesi yokire, tondũ ndaiga ũguo wiki ĩyo tũrumĩtwo mũno, wiki ĩyo ũtararĩ kuo, tũrumĩtwo mũno, ndũngĩhunjia nĩ kũrumwo. Ĩndĩ nginya andũ othe mangĩthũka, Ngai nĩ etigagĩria andũ arĩa marĩ ake. He hĩndĩ mũndũ wetagwo Ahabu kana Jezebel mangerire moragire anabii othe, no Bibilia ma mũndũ wetagwo Elijah agĩthiĩ kũhenia Ngai, Ngai akĩmwĩra, "Nĩ ndĩamũrĩire angĩ 70 arĩa matarĩ maturĩria mbari ndu ona kana makamainamĩrĩra." Ngai ndarĩaga andũ ake ega. Kana ithuothe no tũthũke, Ngai no nginya angĩhitha andũ ake. Na angĩkorwo nginya Ngai nĩ arahitha andũ ake, anabii ake rĩ, ona wehitha ciana ciaku kwa Ngai. Angĩkorwo Ngai we mwenyewe nĩ arahitha anabii ake matikorwo ũguo rĩ, ona wehithe kĩhiko gĩaku kwĩ Ngai. Na njugire gũtirĩ kĩhiko kĩruo, barũthi, ta gĩa first born. Nawe rĩ, ũhikĩtio kwanyu nĩwe first born, ũtangĩikĩire kwĩ Ngai, ũgũtũra wagagaga na ũgũtũra na mathĩna maingĩ mũno. Ũrĩa nĩ ũgũthomera, barothi, pole, thomera rĩngĩ Thama 22:27. Thama 22:27. Marigithathi mothe magĩrĩirwo gũkorwo me ma Ngai. Thama 22:27. Tondũ noyo arĩ nayo. Okay, nyambie 26. Mũndũ ũngĩ ũngĩ kũnengera nguo yake ya igũrũ ĩrũgamĩrĩire thiri, mũcokerie riũa rĩtanathũa, tondũ noyo arĩ nayo ya kwĩhumbĩra. Agĩkĩhumbĩra nakĩo agĩkoma. Angaĩra nĩngamũigua, nĩgũkorwo ndĩ mũigua tha. Nĩ hau. Tathiĩ hau, tathiĩ 28. Ndũkanarume Ngai kana ũrume mũnene wa andũ anyu. Ndũgacerithĩrie maruta kuuma makũmbĩ-inĩ maku kana mahihĩro-inĩ maku ma ndibei. No nginya ũheage marigithathi ma ariũ aku. Wĩkage o ũguo mwena-inĩ wĩgiĩ ng'ombe No na nginya ng'ondu. ũheage Ĩĩ. marigithathi mothe ma ariũ aku. Na barũthi thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩkĩo njugire marigithathi mothe nĩ ma Ngai, me ma wĩra kana me ma mahiũ mothe rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ma Ngai. Hĩndĩ ciothe twaruta wĩra ĩkaiga no nginya ona tũhe indo imwe, tũhe andũ arĩa tũikaranagia nao na tũhe athĩni, ona arĩa tũkaga haha tũkaheana wheelchair gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, tũgateithia andũ arĩa matarĩ na kĩndũ tũkamahe. Ũguo twĩkaga rĩ, nĩguo Ngai endete na nĩguo gwathanĩtwo, tondũ Ngai oiga atĩrĩrĩ, ũngĩrigĩrĩra mũndũ ta ũcio rĩ, ũmume rĩ, akaĩre Ngai rĩ, Ngai nĩ akamũigua. Kuonania indo iria ciothe citũ twĩ nacio rĩ, barũthi rĩ, ti citũ, nĩ cia Ngai. Na Ngai endaga tũnyite indo imwe ta ici tũneane kwa Ngai first fruit ici citũ, nĩgetha cio cienyewe rĩ itũre itũtegagĩra, itũtetagĩra. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ barũthi mananyita nginya sacrifice ciao nĩ ũndũ wa ciana ciao, magacineana kwĩ Ngai. No ũkore gũtirĩ atĩ nganyita gĩkũri ngaiga gĩkĩ nĩkĩo gĩkũri ndatũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha gĩtũre gĩteteire mwana ũyũ wakwa wa first born. Ũkoraga gũtirĩ. Na mũndũ wetagwo Samueli, mũndũ wetagwo Hana nĩ amenyire, akĩmenya nĩgetha niĩ hande mũndũ wetagwo Samueli thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngwamba gũtĩa mũndũ wetagwo Eli. Njoke kumanagia na hau niĩ ndĩmũ connect na kĩgongona kĩa Ngai. Na ũrakora ũmũthĩ ũguo, tondũ marigithathi maitũ nĩ twaregire kũmaneana kwĩ Ngai, ũmũthĩ ũguo twamanengerire kũrĩ andũ na mekaga maũndũ ma andũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũtetagĩra, gĩtũtetagĩra, gĩtetagĩra ciana citũ. Ngakena na njĩra nguhĩ, ciana citũ itirĩ rũirigo ona rũrũ rũmairigĩire. Indo citũ nginya ũmũthĩ ũyũ nyingĩ itirĩ kaba, itirĩ rũirigo. Ũmatetagĩra, rũtetagĩra indo citũ. Koguo caitani no ena acihurunje na ekĩra nguo cio ũrĩa ekwenda. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtware mbeca citũ bengi nĩ kwĩhoka bengi atĩ ciauna mũndũ ũcio ndamũĩ. Ndamũĩ. No kainũka. No kona toro. No kona, no tondũ nĩ ũĩ ci moko-inĩ mega. Nĩguo. No ũmũthĩ ũguo nĩ twaremirwo ithuĩ nĩ gũtĩĩa Ngai, ona tũkĩũra mabengi nĩ mahinya gũkĩra Ngai, tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga indo citũ ikĩaga kaba. Ũmũthĩ no nĩgetha tũicuarĩte mĩtũrĩre itũ nginya na ma, na nginya na, na, na kambuni nene nene, no mĩtũrĩre itũ rĩ ndĩrĩ na thakame ya Kristo. Ciana citũ rĩ tũticionetie gwĩtigĩra Ngai na tũtirĩ ciamũrĩire Ngai. Nĩkĩo tũgũtũra na ruo, nĩkĩo ona ithuĩ aciari tũtũrĩte na stress na depression igũrũ rĩgiĩ ciana citũ, tondũ twanengereria ciana citũ kwĩ maũndũ tũkĩaga gũcinengera kwĩ Ngai. Na arĩ korwo no tũmenye atĩ ciana citũ cia marigithathi tũmaigĩre mĩthingi yao kwĩ Ngai na ĩtũre ĩmaragĩrĩria. Na arĩ korwo no tũmenye ona indo iria Ngai atũrathimĩte nacio, rekei tũcineane thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha mũndũ rĩ ona ũkarĩ Balothi. He tugaga he mũndũ wanjĩrire ndangĩruta indo kanitha-inĩ nĩ mũhunjia arĩaga, na nĩ wega. No nyende kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, cira wa mũhunjia angĩrĩa rĩ, ũcio nĩ cira wake na Ngai, tondũ nĩ tuona family yetagwo family ya mũndũ wetagwo Eli. Biblia ĩgĩte we mwenyewe akĩrega gũtara ciana ciake, cikĩtũma Ngai anyararwo, ciathirire mũthenya ũmwe ũguo. Koguo mbara ya Ngai na mbara ya mũndũ wa kawaida nĩ tofauti. Balothi, nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Thama 34 ngwambĩrĩria 26. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1 mirioni nayo installment 1,100,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Rehagai maciaro ma mbere marĩa mega mũno ma mĩgũnda yanyu, mũmarehage nyũmba ya Jehova Ngai wanyu. Mũtikanaruganĩrie kori. Mũtikanaruge kori na iria rĩa nyina. Rehagai maciaro manyu ma mbere thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na mũtikanaruganĩrie kori na iria rĩa nyina. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kori gaka nĩ gaciarwo ona gatarĩ karaneneha rĩ, nĩ ũkarĩire. Na barothi ndikũrĩ kwaria ũhoro ũyũ, no nĩ mwega mũno. Rĩrĩa twarega kũnengera marigithathi maitũ Ngai rĩ, kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũruganĩria kori na iria rĩa nyina. Yani nĩ ta ũrage nyina na ũrage mwana. Kĩrĩa gĩathira rĩ nĩ mbegũ twarĩa. Na nĩkĩo nginya thĩinĩ wa family, ya family citũ na mĩtũrĩre itũ, kĩrĩa twagĩte nĩ mbegũ ĩrĩa ya Ngai. Nĩ tondũ nĩ twarĩire mbeũ cia Ngai cikaga gĩa kũmera. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana matũraga morũraga na mathĩnĩkaga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ marĩire mbeũ ya Ngai. Barũthi ũmũthĩ Ngai, niĩ njugaga nĩ ndambĩrĩirie wĩra wakwa na 200, 200 shillings. Na kumanagia na hau rĩ, Ngai rĩ agĩkĩndathima kũhĩtũkĩra 200. No ti kuga atĩ nĩ 200 ndarĩ itarĩ, nĩ ndambagĩrĩria biacara na mbeca nyingĩ mũno, ngaigĩrĩra nginya 100,000, no igacoka igathira. No icio ndambĩrĩirie nacio cia Ngai, na ngĩra Mwathani ndũkanareke nduganĩrie kori na iria rĩa nyina. Reke ũndeithie kũiga mbeũ yaku. Ũmũthĩ kĩrĩa twarĩire nĩkĩo tũkĩgiĩka nginya marigithathi maitũ, nĩ tondũ nĩ twarĩire mbeũ. Marigithathi maitũ matũraga nao matarĩ mbeũ, matitheremaga tondũ nĩ twaruganĩirie kori na iria rĩa nyina. Ũrĩa barothi nĩ gũthomera thama 14 4, ndĩrona mathaa maitũ mathire. Thama 14 4. Nĩ ũndũ ũcio Musa akiuga atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, kũrĩ ta ũtukũ gatagatĩ nĩngatuĩkania bũrũri wa Misiri wothe. Mwana wothe wa kahĩĩ wa irigithathi gũkũ bũrũri wa Misiri nĩagakua, kwambĩrĩria irigithathi rĩa Firaũni rĩrĩa rĩikaragĩra gĩtĩ kĩa ũnene nginya irigithathi rĩa ngombo ya mũirĩtu ũrĩa ũrutaga wĩra gĩthĩi-inĩ. Tacokera, ta njokerera hau rĩngĩ. Atĩ nĩ ũndũ ũcio Musa akiuga atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, kũrĩ ta ũtukũ gatagatĩ nĩngatuĩkania bũrũri wa Misiri wothe. Mwana wothe wa kahĩĩ wa irigithathi gũkũ bũrũri wa Misiri nĩagakua, kwambĩrĩria irigithathi rĩa Firaũni rĩrĩa rĩikaragĩra gĩtĩ kĩa ũnene nginya irigithathi rĩa ngombo ya mũirĩtu ũrĩa ũrutaga wĩra gĩthĩi-inĩ, na marigithathi mothe ma ng'ombe o namo. Ũũ nĩ Ngai ũrera Musa ũguo, ĩra Isiraeli atĩrĩrĩ, ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩrahĩtũkana kana gũtuĩkanĩria nyũmba-inĩ cianyu, na kĩrĩa kĩratũma nduĩkanĩrie kuo rĩ, nĩ tondũ wa kũraga marigithathi. Na akaiga na akamwĩra atĩ na wĩre Firaũni atĩrĩrĩ, ngwambĩrĩria na irigithathi rĩake rĩrĩa rĩo rĩenyewe rĩikaragĩra gĩtĩ-inĩ gĩake. Ĩ barũthi nĩ ũĩ nginya ũmũthĩ ũguo ti andũ aingĩ ciana cia marigithathi ingĩtigĩrwo mawĩra maku ũci manage, mama manage. Ũkoraga nginya nĩ andũ arĩa anini nĩo mamanajaga mawĩra ma andũ angĩ. Ũmũthĩ ti marigithathi maingĩ mangĩhokerwo mawĩra, tondũ Ngai nĩ arekereirie gĩkuũ. Thĩinĩ wa marigithathi mothe ma Misiri, arĩa othe matanyitanĩte na Ngai, arĩa othe matoĩ Ngai, ũkoraga marigithathi maingĩ rĩ, ona ndũngĩmwĩhokera igana igana tu, akĩnyita matano gwa karũbũ, akĩnyita ngiri ndangĩinũka, tondũ Ngai nĩeheririe, nĩeheragia mũndũ wothe ũngĩikarĩra gĩtĩ gĩaku. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ aciari aingĩ twĩna thĩna, na kĩrĩa kĩratũma orage aciari aingĩ makue kahinda kao gatarĩ gakinyu nĩ gwĩka mathabu make. Mũciari aikara barũthi ageka mathabu make, akona niĩ ndĩ na indo, Ngai nĩandathimĩte na indo, no ndirĩ mũndũ ingĩitigĩra. Niĩ ndĩ mũnene na ndĩ mũmbunge, no arora gwake ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra ũnene wake. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai nĩ ahĩtũkĩire ũtukũ akĩũraga marigithathi maitũ na andũ othe arĩa mangĩikarĩra itĩ na airĩtu aitũ. Ũkoraga hĩndĩ ciothe nĩ kwagaga na kũgiĩka, nĩ tondũ nĩ twaregire kũnengerana marigithathi maitũ kwĩ Ngai. Okorwo he kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo na ruo nĩ marigithathi, na nĩkĩo ngwĩrire we Ngai mwenyewe arutire mwana wake atarĩ ũngĩ nĩgetha ithuĩ atũtue ona marigithathi make. Ithuĩ tũrĩ a Ngai barũthi. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe tũreka maũndũ matagĩrĩire, kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ witũ nĩ mũthiro. Na Ngai nĩ atĩĩte marigithathi, tondũ marigithathi nĩ ũĩ nĩmo hinya witũ, na Caitani nĩ ũĩ ũguo, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe atũraga onohaga na arehaga gĩkuũ na mũthiro onake thĩinĩ wa marigithathi maitũ. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo ndĩraria ũmũthĩ, kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ kana hwainĩ wa mũthenya ũmũthĩ, marigithathi mao me njohi-inĩ? Maingĩ. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo nginya airĩtu ao marigithathi Caitani nĩ amoragire, matihikaga. Na matũraga makomplainaga. Ĩ, matũraga na ruo. Na ndakwĩra gũtirĩ andũ me ruo rwa ngoro na ũiru. Rĩu niĩ mwandigire gũkũ gĩcagi, mũtirĩ kĩndũ mwanjikagĩria, mũtiĩciragia ũhoro wakwa, nĩ mwandiganĩirie. Rĩu nginya akambia kuona tarĩ we mũciari wake. Nĩguo matũraga matũra na thĩna, na ndakwĩra me ruo rwa ngoro, me ũiru, na ti kwenda kwao. Nĩ akina Kaini, nĩ tondũ nĩ makĩrirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na ndikwenda kuga ũguo, no mĩciĩ mĩingĩ ĩninĩtwo, ĩninĩtwo nĩ marigithathi, tondũ ndekwenda kuona barũthi ũkĩtherema, na ti kwenda gwake, nĩ tondũ ararigwo mũndũ ũyũ angĩrĩire atĩa, niĩ nĩ niĩ mũkũrũ, mũndũ ũyũ atheremirie atĩa, mũndũ ũyũ agĩire indo atĩa, mũndũ ũyũ akinyire hau atĩa, na niĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio. Na nĩ ma kũringana na ũngai, marigithathi nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũikarĩra itĩ, nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũgaya. Na arĩ kwa Ngai no atũiguĩre tha, Acokie marigithathi maitũ na macio maitũ ma mbere. Marigithathi maingĩ me tũburi-inĩ, marigithathi maingĩ rĩ matũrĩte naruo na stress. Ah, nĩ ũgũthomera Mathayo 2:13, ngwĩciria. Mathayo 2:13. Maarĩkia gũthiĩ-rĩ, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ũkĩra woe kaana gaka ka nyina, ũkĩra woe kaana gaka na nyina, mũũrĩre Misiri. Ikarai kũu nginya rĩrĩa ngaakwĩra, nĩgũkorwo Herode nĩegũcaria kaana kau akoorage. Ũyũ nĩ Ngai ũra direct Jesu na aciari ake na mamu wao, akamwĩra atĩrĩ, ũkĩrai rĩu mũrĩre hau, nĩ tondũ rĩ Herode rĩ nĩ egwetha kaana gaka na nĩgetha akorage. Mũikare kũu nginya rĩrĩa niĩ mwenyewe ngamwĩra. Koguo Ngai era o ũrĩa tũkugĩte haha, era mũndũ wĩtagwo Joseph na Mariamu, oyai mwana ũyũ mũhithe. Na kĩroko kĩa mũthenya wa mũthĩ, mũndũ ũratwĩrorera, hitha ciana ciaku kwĩ Ngai. Tiga kũreka ciana ciaku ciagage na ciũrũre, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Herode matũraga methaga marigithathi maitũ. Nĩ kũrĩ Herode matũraga nginya ũmũthĩ ũguo methaga ciana citũ ona iria itarĩ cia marigithathi. Nĩ kũrĩ Herode matũraga methaga mawĩra maitũ. Na arĩ korwo mawĩra maitũ no mawĩra maku rĩ, no ũmahithe kwĩ Ngai. Na arĩ korwo ciana icio ciaku rĩ ikũremete rĩ, no ikũrĩ no ũmahithe kwĩ Ngai. Ĩndĩ Jesu aikarire kũrĩa nginya Herode akue, agĩkua, tondũ ũmũthĩ ũguo kĩrĩa barũthi gĩtũgiaga nĩ Herode. Arawii, thomera, ngwĩciria nĩyo basi yakwa ya mũico, no nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno. Arawii 13:2. 13. Maũndũ ma Arawii. 2. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe angĩaga angĩgĩa na handũ haimbu kana mũtũnda kana handũ hakaragacũku ngothi-inĩ yake, harĩa hangĩtuĩka mũrimũ wa ngothi. ũngĩgwatanio-rĩ, no nginya atwarwo kũrĩ Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai kana kũrĩ ũmwe wa ariũ ake ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai. Nake mũthĩnjĩri-Ngai arore kĩronda kĩu kĩrĩ ngothi-inĩ yake, na angĩkorwo njuĩrĩ ya handũ hau harũaru nĩĩgarũrũkĩte ĩkerũha, na kĩronda kĩu kĩonwo kĩu kĩonwo kĩrikĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ gũkĩra harĩa ngothi yakinya-rĩ, ũcio nĩ mũrimũ wa ngothi ũngĩgwatanio. Nake mũthĩnjĩri-Ngai aarĩkia kũmũrora, nĩagacoka atue atĩ mũndũ ũcio arĩ na thahu. Angĩkorũo kĩmeni kĩu arĩ nakĩo ngothi-inĩ yake nĩ kĩerũhĩte na gĩtirikĩire ngothi-inĩ, nayo njuĩrĩ yake na njuĩrĩ yaho ndĩerũhĩte-rĩ, mũthĩnjĩri-Ngai nĩakagĩa nĩakaiga mũndũ ũcio mũrũaru handũ mwanya mĩthenya mũgwanja. Mũthenya wa mũgwanja mũthĩnjĩri-Ngai nĩakamuorora, na angĩkona atĩ kĩronda gĩtigarũrũkĩte na gĩtithegeete-rĩ, nĩakamũiga handũ mwanya mĩthemba mĩthenya ĩngĩ mũgwanja. Ona tigĩra hau. Ũyũ nĩ Ngai ũraria na Musa na akamwĩra thiĩ wĩre Alawii ũũ. Na Alawii nĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ mĩrimũ barũthi ya thibitarĩ na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩbataraga ndungata ya Ngai. Koguo mũndũ ũrĩa waheo wĩra ũyũ wa kũrora rĩ, kana mĩrimũ ĩno nĩ ya kũgwatanio. Tondũ thĩna witũ bamĩrĩ nyingĩ rĩ, nĩ thĩna wa kũgwatanio. Ũkoraga irigithathi rĩaku na irigithathi rĩrĩ rĩngĩ rĩtiegaire. Ĩno nĩ ũkoraga marĩtwa mothe rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo Kĩmani ũgakora ciana icio ciothe nĩ inyuaga njohi kana Kĩmani ciothe rĩ, gũtirĩ bamĩrĩ ĩ Kĩmani. Ũgakora korwo nĩ bamĩrĩ iria ituĩtwo Wanjirũ, ũgakora atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ĩno rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Wanjirũ ũhikaga, gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Wanjirũ wĩ muoyo, othe makinyagia mĩaka thate magathira. Mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa kwambĩrĩria kũrora na kũbara wega rĩ, nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo njugaga maitho maya mationaga maũndũ mothe. Ũbataraga maitho ma Ngai nĩgetha mone maũndũ marĩa Ngai endaga kuona. Na mũthĩnjĩri Ngai nĩwe waheo wĩra ũyũ. Aya Alawi akũrora kana mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio, mĩrimũ ĩno ya mangũ kana nĩ ĩtheete, na mangĩrora mone rĩ, mamĩrore mone nĩ kĩagĩa na werũ rĩ, yani kana nĩ yarehe tofauti rĩ, ũmenye mũndũ ũyũ ndahonete. Koguo mĩrimũ ĩno ĩthiaga ĩkĩhonaga o kahora kahora, ona itĩna na itĩna. Na nĩkĩo tuga nginya andũ arĩa mokaga deliverance, tiga gũka deliverance mũthenya ũmwe ũthondeke atĩ thutha ũcio nĩwathira. Aca, ũka na itĩna na itĩna. Mũthĩnjĩri Ngai arore bamĩrĩ ĩyo yanyu, arore marigithathi mau manyu, na angĩona mĩrimũ ĩyo yanyu rĩ nĩ ĩthegete rĩ, amũige kanya na amũhe kahinda nĩgetha ahoere mĩrimũ ĩyo yanyu ĩthire. Angĩona marigithathi manyu nĩmo mena thĩna rĩ, reke rĩu amũhoere amũtigithũkanie na maũndũ marĩa mabuĩtaga ma marigithathi, na maũndũ macio rĩ nĩ megũkinya mũico. Tondũ ndũngĩthiĩ barũthi ũmũthĩ ũthiĩ atĩ wa thibitarĩ wambĩrĩrie kwĩra ndagĩtarĩ marigithathi ma gwitũ matitheremaga, marigithathi ma gwitũ nĩ makuaga. Ũcio ti mũrimũ ũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ, ũcio nĩ mũrimũ ũrĩa ũbataraga ndungata ya Ngai. Na o mũndũ wothe ũtũraga nĩ abataraga ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩrĩaragia na ĩrĩa ĩreheragia mĩrimũ na ĩrĩa ĩrĩmuonagĩra maũndũ. Rathimwo. Wow, okay. Tũkoragia ũhoro wa marigithathi na ngwĩhoka rĩu nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ya marigithathi mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 8 mweri wa 5 mwaka wa 2023. No tũgacoka haha mũthenya wa Monday kũhinyia ũhoro ũcio na ũngĩ mũingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maandĩko. Tuma na Pastor Mwaura gũgwĩtĩkĩria ũhoe nĩgetha tũrĩkie. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarĩria igũrũ rĩgiĩ marigithathi mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai, ndĩrahoera andũ arĩa mũthamaki marĩ marigithathi kwao. Mũthamaki, nĩ twaregana na ũhoro wa kũmagagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marigithathi maingĩ tũtitheremaga, marigithathi maingĩ mũthamaki tũtikoragwo na matunda. Na rĩu mũthamaki, nĩ tondũ nĩ watwarĩria kiugo gĩaku, na kiugo gĩaku Ngai mũthamaki nĩ nĩoro rĩa gũtũnora. Mũthamaki, nĩ twahoya kuma ndagĩka ĩno maroho marĩa mothe maumaga marigithathi thutha nĩ twamatigithũkanie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha mũthamaki, aya maratwĩrorera marigithathi maitũ mũthamaki nĩ megũtherema. Aya mũthamaki marĩ marigithathi, twatangatha rĩu kuma ndagĩka ĩno, nĩ tondũ Ngai nĩ tweneana kũrĩ we. Rĩu mũthamaki nĩ tũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha mũthamaki, tũtigũteithio rĩngĩ, tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ, ĩndĩ mũthamaki nĩ tũgũthiĩ na mbere ona ithuĩ na kwĩyũkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia mũthamaki, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai weka igũrũ rĩgiĩ marigithathi maitũ. Nĩ wamarũĩrĩra mbara, nĩ wamatoranĩria Ngai. Nĩ twarathima Barothi wa Thayũ TV, Mwathani, na nĩ twatangatha, Mũthamaki, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ irigithathi ona rĩaku, Mũthamaki, rĩa kuoheria andũ aku na kũmakinyĩria andũ aku roho ma ũhoro wa ma Ngai. Marathime, Mũthamaki, rathima mawĩra ma moko mao, rathima Barothi wa Thayũ TV, Mũthamaki, ĩtĩkĩra Ngai kũmĩaramia. Ũguo nĩguo, Mũthamaki, twahoya. He ũndũ ũmwe, Mũthamaki, twahoya, nĩ twaregana na maroho mothe ma revenge. Tũkiuma haha, Ngai, nĩ twarigicĩrie ciana citũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ twamakaba na nĩ twakaba Barothi wa Thayũ TV na ũndũ wa hinya wa guoko gwaku. Ngai, magitĩre, Mũthamaki, mahithe, hitha Barothi wa Thayũ TV, ona ũhithe barothi hamwe na famĩlĩ yake na ciana ciake, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Wow, tũkĩrĩkĩrĩria, maybe no ũkĩheane namba ya thimũ na mũndũ angĩenda gũcera kũrĩa kanitha-inĩ, na hihi waragia na thimũ rĩ, nĩ mũndũ angĩkũhũrĩra? Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Alright. Ũngĩenda gũtũcerera kanitha-inĩ, twĩ haha ha maĩ. Ũngĩingĩra kwa Maji Police Post ha Kangundo Road, ũkĩingĩra na njĩra ĩyo ya kwa maĩ borithi-inĩ rĩ, mwena waku wa left he njĩra ĩingĩrĩte hau, na ũngĩũka nayo nĩ gũka Mikurinzi Maternity. Ũngĩũka hau mũthenya wa Wednesday kana Thursday, no ũke na tũhoe hamwe na tũhoere marigithathi hamwe. Okay. Ĩĩ. Wow, good. Na hau no ũngĩũka nginya Sunday service, na twage gũkaribia Sunday no yũkĩte o kũu. Nĩguo. So thank you so much. Tuma na Pastor Mwaura thĩinĩ wa tabarĩra na ũtaũkwo nĩ kiugo, na no wega ngĩkũririkanie ũtanoima ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe na nĩ wa click notification bell, ona oho ũtigĩrĩre nĩ wa join nigetha ũtuĩke mũmemba. Ndĩkĩrĩrie na Bethel Gardens Kitengela, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka between 8 minutes to 10 minutes kuma Gĩtengera taũni, ndagĩka 6 kuma highway-inĩ harĩa he Ola petrol station, na I think about 300 meters niho ũrakora, 300 or 400 meters niho ũrakora Quickmart supermarket. Kuma hau ũkaingĩra CBD, na ũkĩhetũkĩra kuma haha bara-inĩ gũthiĩ harĩa Bethel Gardens, ngwĩciria he maũndũ maingĩ mũno interesting hau. Hena estate makĩria, I think about 10 estates or about 10 kana ona nyingĩ makĩria. Ũngĩthiĩ ũhingũrĩtie maitho maku wega, nĩ ũkuona Acacia Crest Academy. Ũngĩthiĩ ũguo ũhingũrĩtie maitho, nĩ ũkuona Catholic ĩrĩa nene mũno makĩria Gĩtengera, indo ta Osoit Gardens. Wakinya mũgũnda-inĩ ningĩ harĩa mbere, nĩ ũkuona International Leadership University, na harĩ ona airstrip harĩa Birika, gatagatĩ ka indo nyingĩ mũno iria ngũgũtarĩirie tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno. Na no wega ũririkane atĩ imwe cia estate ici nĩ Osoit Gardens, Baraka Gardens, Acacia Premier Gateway, Acacia Premier Villas, gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ iria cikĩrĩ area ĩno. Loika International University, The Bruce School nĩ macukuru mamwe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũndũ ũmwe na Senior Chief Mutunkei Primary School, nĩ imwe cia indo iria ũkuona ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ witũ ũrĩa ũrĩ ndagĩka 6 kuma harĩa highway-inĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100. Cash nĩ mirioni 1, ũrĩhe na mweri ũmwe, nayo installment 1.1 million, ũrute deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Namba cia thimũ wĩtie mabu: 0798 008 008, 0798 008 008, kana 0725 342 987. Ĩyo nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo CEO Phyllis, na nĩgetha ndũkae kũhetũkĩrwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwĩka atĩ gũkũ gwĩtagwo Bethel Gardens Kitengela. Na ũririkane itigarĩte mburoti 10 peke yake. Ndikwenda ũhetũkĩrwo nĩ Bethel Gardens Kitengela, tondũ nĩ ũkũrwo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mendete Gĩtengela, namba ithĩ Gĩtengela yũĩkaine nĩ ya itonga, koguo ũka ũnyitane na itonga iria ingĩ mũkũrie taũni ĩno ya Gĩtengera. Kuma expressway yekĩrwo, ndagĩka 15 wĩ Gĩtengera, o tiga rĩngĩ ũkore kajamu ga kũingĩra harĩa, ndagĩka 15 nĩ ũkinyĩte kũrĩa Kitengela. God bless you, thank you nĩ gũtwĩrorera. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie, ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola petrol station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash mirioni 1, nayo installment 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email baruthitv@gmail.com kana ũtwandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.